Gĩcigo gĩkĩ kĩa Dagoretti ya rũgongo nĩ kĩmwe gĩa icigo 17 iria ikoragwo gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi. Gĩcigo gĩkĩ kĩaumanire na kũgayanio gwa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩoĩkaine ta Dagoretti, na thutha wa mĩhaka kũrorwo kerĩ thutha wa gatiba njerũ ikĩgayanio icigo igĩrĩ, na nĩcio Dagoretti ya rũgongo na ya kĩanda. Dagoretti ya rũgongo ĩrĩ na wodi 5 na nĩcio Kilimani, Kawangware, Gatina, Kileleshwa na Kafiro. Gĩcigo gĩkĩ gĩtuĩkaga kĩrĩ na aikari 181,365, no na gũtuĩka hĩndĩ ya ũtarani wa mwaka wa 2009 gĩtiarĩ kĩgayanie. Kilimani ĩkoragwo na andũ 43,122. Kawangware nayo ĩgakorwo na andũ 33,777. Gatina nayo ĩgakorwo na mũigana wa andũ 43,627. Kileleshwa nayo ĩgakorwo na andũ 27,202. Kafiro nayo ĩgakorwo na mũigana wa andũ 33,777. No kũringana na register ya aikia a kura kumana na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na aikia a kura 147,214, kũrĩa ceceni cia gũikĩria kura nĩ 220. Kura iria ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge marenda amwe ao nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Simba Arati wa kĩama kĩa ODM, Beatrice Alaki wa kĩama kĩa Jubilee, Carnesius Meso ũrĩa ũrarũgama ta mũndũ kĩũmbe, Bernard Shilibwa na kĩama kĩa ANC na angĩ aingĩ. Ũtongoria ũrĩ na ũma na ũigĩrĩrĩki nĩguo aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa Dagoretti ya rũgongo mathiĩte na mbere na kũria wonekane, kuona atĩ mbeũ nyingĩ njethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ maikarĩte matarĩ na mawĩra. No twende kũgĩa na makoreji haha, no twende kũgĩa na social hall nene gũkĩra ĩno rĩu ĩ haha, na mawĩra makĩoneke ma youth. Tũngĩenda basarĩ ĩthiĩ kwĩ mwananchi ũrĩa very least, ũrĩa mũnini mũno. Ndo matatũ nĩ mateng'eragio mũno nĩ thigari na kanjũ. Ũguo no nyende sheria iria irathondekwo igakorwo ci friendly kiasi na youth. Ta kũrorerwo rĩu kwanja kũhingũra mĩtaro ciwĩgire tondũ nĩ tũrerwo nĩ kũrarwarwo. No na ngucanio ĩgĩthiaga na mbere gatagatĩ-inĩ ka ateti aya, aikari a gĩcigo gĩkĩ marĩ na wĩhokeku mũnene atĩ ũrĩa ũkuoya mahatamu ma ũtongoria nĩ agũtwarithia gĩcigo gĩkĩ na mbere ta ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩribotera Kameme TV Kĩgeri 2017, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.